Gwĩcirĩria rĩkananisha makĩria ma mũigana wa ciringi 700,000 no imwe ciria hithũkirwo nĩ maabitha rũgonge rwa kũgitĩra mũtitũ mwena wa Igembe ya rũgongo thutha acio gũkorwo itemetwo kuma mũtitũ wa Ngaya mũgarũ na watho, na nĩkĩo rĩu maabitha aya mambĩrĩirie mũbango wa kũnyitanĩra na aikari arĩa marigainie na mũtitũ ũyũ nĩguo kwambĩrĩria mũbango wa kũũgitĩra. Ukuwe na umefanya investigation ya kutosha ndipo ujue wanafanya kazi kwa kichaka. Na hii investigation inafanyika tukitumia community forest association, wananchi wanao tumia misitu ndio wanatuletea hii habari na tunawatumia kama scouts, na pia afisa wa misitu sisi tunaenda kwa kichaka, tunalala kwa kichaka tukifanya upelelezi ili kuhakikisha mazingira yetu iko salama. Kuringana na maabitha kũrangira mũtitũ ũyũ, andũ arĩa makoretwo makĩingĩra gũtema mĩtĩ ĩno maingĩraga gũkũ na njĩra cia hitho, na oho makoretwo makĩhũthĩra njĩra ngũrani cia kwĩhithania. Wezi wa msitu wamekundua njia mpya ambayo ni kutumia kifaa kama hii, na hii kifaa ikitumika si rahisi kujua ni wapi wanakata, kwa sababu mti itaanguka pole pole bila hata wewe kusikia, na hawa watu wanaenda usiku, na ukikutana hao wamepepa hii kitu, wanapepa kwa kunia, hawezi jua wamepepa nini, utafikiri wamepepa nyazi ya ng'ombe ama vitu zingine za ng'ombe. Zamani walikuwa wanakata na panga na shoka, lakini wakati waliona hawa mama wanaingia msitu na tuko pamoja na ushirikiano na wao, walianza mbinu nyingine ya kukata miti na handsaw juu aiongei, haina sauti. Na hao wamama wakati walituletea hiyo ripoti, tulienda moja kwa moja mpaka tukasika wale wezi na tukawakamata. Aikari amwe no nĩ makumĩte ũnyitanĩri ũyũ makiuga maabitha rũhonge rwa mũtitũ matingĩhota kũgitĩra mũtitũ marĩ wiki amu nĩ mũtitũ mũnene, no rĩu kumana na ũnyitanĩri wao rĩu aikari nĩ makũgayana na ikundi na kũgitĩra mũtitũ ũyũ mathaa mothe nĩguo gwĩthema naguo gũte riri waguo amu ũkoragwo ũrĩ kĩguni kũrĩ o. Ngaya ni area kubwa sana, iko na hekta 41,041 39.9, na hiyo ni area kubwa sana. Hapa askari mahali wanakaa si pasuri, ni mbali na msitu kiasi, na wanateseka kutoka hapo kuingia msitu. Lingine hapa Ngaya station haina gari. Sasa ujumbe wenye nataka kutoa kwa wananchi wote, mazingira tuungane sisi wote, all departments, kulinda mazingira, na tukiona uharibifu kama huu tukue watu rahisi kuripoti. Una report kwa Kenya Forest Service ambayo iko Ngaya na iko hapa Lare. Maabitha ya rũhonge rwa kũgitĩra mĩtitũ maugĩte mũikari o wothe ũrabatara ngũ no ngani iria irĩkĩtie kũgwa thĩ no ĩndĩ matiagĩrĩire gũtema mĩtĩ amu ciĩko ici nĩ mũgarũ na watho, na ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana akĩagarara watho ũyũ egũkorwo agĩtacũkirio makinya ma kĩwatho. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ilikuwa